na thini wa thika izaninda tuvutia andu acio wira ni akimaigire wira wa thamaki kuria Githumo no tuhote kumwandata no tutihota kumwandata. Hii mambo yote inafanyika hata kama ni Bidco, vitu za Bidco zisinunuliwe, tunaendelea kununua vitu za Bidco because hizo ndio tunatumia, na hiyo Bidco ndio tuko karibu nayo. Hatuwezi toka hapa tukienda kununua vitu Nairobi. Hizo vitu za Bidco tutatumia. Kama ni Safaricom, hiyo ndio tunatumianga. Kwanza ndio rahisi kushinda hata hiyo cellphone mahali tunaambiwa tunaenda kwa ndege. Kwa hivyo tutaendelea kutumia hizo vitu, politicians wafanye kazi yao huko juu. Toria president araigire hende mwe TV-ine ate neighbor waku egutore neighbor waku nithirona irathirire akone cumbe muhoyanaga tuthira mbere kuhoyana cumbe kauteithio karagothe kangioka tunyitanire twake Kenya yitu kirenda guthukio ciongo ithuĩ nĩ tũnyitanĩte tũtikerwo tũcucie indo cia kĩrĩa Bidco nĩ neighbor witũ haha uma haha tũrũgamĩte nĩ less than 1 kilometer kinya harĩa Bidco ĩrĩ na Bidco yandĩkĩte andũ 13,000 na ndenda kũmenya kana andũ acio nĩ kabira ĩrĩkũ yandĩkaga andũ othe na rĩu twerwo tũtikarĩe maguta ma Bidco twerwo tũtikawegera thabuni wa Bidco ũratwĩra tũbutwo wĩra na ndũratwĩra kũrĩa kũngĩ tũgũthiĩ ũguo ithuĩ twĩ gũkũ na gũtirĩ kĩndũ tũgũcicia Bidco twenda kwĩra Vimal tunyitanĩte nawe mũno na gũtirĩ kĩndũ indo ciaku ciothe nĩ tũrahũthĩra